benefit makoragwo menayo ũhoro wa kuongithia nĩ giragĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa yũkaga thutha-inĩ, kĩndũ ta pressure, hypertension that is, kĩndũ ta ũhoro wa diabetes, kĩndũ ta ona cancer imwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa advantage nĩ ũhoro wa mental health harĩ mwana, ũhoro wa emotions nĩ ngugĩte ũhoro wa stability, ũhoro wa mwana kũmenyana na nyina, ũhoro wa that is body kuma o mbere, na nĩ tuonaga ĩgĩteithia ũhoro wa mwana gũkũra kuma mũkũrĩre wake arĩ mũnini nginya kũgimara. Ũhoro ũcio nĩ ũteithagĩrĩria mũno mwana gũkorwo ngete, tondũ ũhoro wa kuongithia mwana to ũhoro wa mechanical, nĩ hakoragwo na that emotional connection. Mwana rĩrĩa aronga na akarora ũthiũ wa nyina na akaigua nyina nĩ relaxĩte tondũ nĩ relaxaga rĩrĩa amuongithia, ũhoro ũcio nĩ ũteithagia mwana mũno mũno kũgĩa na confidence, not only when they are small, ona matuĩka andũ agima. Harĩ ũhoro wa nyina onake nĩ ateithĩkaga, ũhoro wa kũbanga ũciari, ũhoro wa family planning, nĩ tũĩ mũtumia ũrĩa ongithagia exclusively kana mĩeri 6 nĩ ĩteithagĩrĩria ũhoro wa family planning. Ona ũhoro wa mĩrimũ, ũhoro wa ta cancer, some cancers ta ũhoro wa nyũmba ya mũciari na breast cancer, icio nĩ tũĩ ũhoro wa breastfeeding nĩ ĩteithagĩrĩria, na maũndũ mangĩ maingĩ ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria onake mũciari ũhoro wa kũbondi na kũmenyana na mwana ũcio wake mũno, agakorwo akĩmenya mwana ũyũ character ĩhana atĩa nĩ ũndũ wa ũrĩa amũ-breastfeedire, tondũ nĩo makoragwo mĩeri ya mbere kana mĩaka ya mbere nĩrĩo mũciari na mwana makoragwo makĩhota ku understand even mentally. Yes. Koguo ũhoro wa benefit kana kĩguni gĩa kuongithia na tũtingĩhota kũrĩkia ũmũthĩ, nĩ maũndũ maingĩ mũno makoragwo magĩteithĩrĩria mwana. Na mũico itanarĩkia, ũhoro wa economy nĩ ngũgwetete hau mbere. Ũmũthĩ okorwo nĩ ũrahe mwana waku iria rĩa mũkebe kana ona iria rĩa kũgũra nduka-inĩ, nĩ ũĩ ũrĩa rĩrauma kuma 2,000 na igũrũ mũkebe. Twana tũrĩa tũnyinyi nĩ tũnyuaga na mĩkebe ĩrĩa ona ĩtatũ thĩinĩ wa kiumia. Koguo ũngĩka mathabu macio no ũkĩone ũrĩa kũhana kũringana na ũrĩa tũrona economy ĩhana mũthenya ũmũthĩ.